Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte thĩinĩ wa thoko nene ya Kongoya, na kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na amwe a wonjoria thĩinĩ wa thoko ĩno nĩgetha magĩtwĩre hihi wonjoria ũhana atĩa, mũno makĩria thutha wa mathogora ma maguta gũkĩongererwo. Ndikwenda gũte mahinda, reke twaranĩrie na amwe a wonjoria gũkũ nĩgetha magĩtwĩre wonjoria ũhana atĩa. Ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke ũgĩtwĩre hihi wonjoria ũhana atĩa kuma mathogora mongererwo. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Kenyanjui. Kuma maguta mahaica, ona agũri nĩ manyihĩte, kwĩna ũnyihu wa biacara kuma maguta mongerera, ona customer tũtiraciona. Na hau kabere biacara ĩrarĩ njega, biacara kũrarĩ na wagĩrĩru, ona customer nĩ tũraciona kwa wĩingĩ. Na rĩngĩ ũhoro wa ngari ici ikĩrehaga mĩrigo gũkũ, rĩngĩ cio nĩcio ngereire mathogora kana cikĩongereire na njĩra ĩhana atĩa? Gwa thaa ici kwĩna dalili ya bei kuongerereka, no kwa kahinda gaka bado matirĩ marongerera. Bei ya mĩrigo nĩ yongererekete na ũgũri naguo wĩ thĩ, customer mena ũnyihu nĩ ũndũ wa nginya transport, mĩthiĩre ya customer, uabirishaji wa mizigo wĩ thĩ. Na rĩngĩ kwa kahinda karĩa ũkoretwo wĩ thoko-inĩ ĩno, wanakorwo na ũndũ ta ũyũ rĩngĩ, kana kwanakorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ kĩanahanĩka rĩngĩ? Okay, nguga mĩaka ĩho mĩthiangu biacara ĩrarĩ njega, ona wĩra warĩ mwega, ona maica mararĩ o magĩrĩru, no tũgĩtukania nginya na uongozi ũrĩa wĩkuo mahinda-inĩ maya, maica nĩ macenju, tondũ ona maica me igũrũ, maica me igũrũ. Marĩtwa njĩtagwo Lucy Nyagũthi wa Wamuya, na nyendagia mboga gũkũ, cabbage, gũkũ thoko ya Kongoya, Mombatha. Na rĩu ũrĩa gũkĩhana, mboga ona mwona ũrĩa ihana nĩ itanĩte ona yellow, tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ aroka, mbeca iria enacio ũgakora ona itiraigana kĩrĩa arenda kũgũra. Andũ nĩ mararĩra mũno makiugaga ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ. Uchumi ti mwega ona hanini harĩ andũ. Rĩu ona irio igakorwo nĩ gũthũka irathũka, na nĩ ciũkĩte na mbeca nyingĩ, tondũ ona ta rĩu ũguo maguta marongereirwo rĩ, nĩ ũkuona maũndũ nĩ mararitũhĩire andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ mararitũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre, na rĩu no kwĩhoka Ngai, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ tũtirĩ twakorwo handũ-inĩ ta haha. Wĩra wanathũka, no harĩa tũkinyĩte mahinda-inĩ maya nĩ makĩria, tũtirĩ twakorwo ta haha rĩngĩ, nĩ makĩria. Rĩngĩ ihoya rĩanyu rĩu nĩ rĩrĩkũ? Rĩu mahoya maitũ nĩ korwo mũnene witũ no agĩtũiguĩre tha na agĩtũregererie kamũkanda hanini, maũndũ no tuone at least magĩrĩra, tondũ andũ nĩ marakaya mũno. Ciana ona itiragĩthiĩ thukuru gũkũ Mombatha, nyingĩ nyingĩ irakorwo mĩciĩ-inĩ, ũrakora ikĩũrũra na gũkũ mĩtaa-inĩ. Rĩu no Ngai aiguire tha. Aya, ngatho nyingĩ. Acio nĩ amwe a arĩa marakĩruta wonjoria thĩinĩ wa thoko ĩno, magĩtwĩra nĩma maũndũ ti mahũthũ ũringithanĩtie na mĩaka ĩyo ya na hau thutha. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi.